They are some of the founders of that church. And Oscar Mureu. Yes. Nairobi Chapel. It says grew in leaps and bounds. Oh, yes. Niondo museo. Raure. Still on TBT. You see, wakorogo kido mudu atamuragirwo wega te primary. Na comment ile wadekagirwo ne improve your handwriting. Eyo kwaja rugongori ni yari icio muno a serious one. And you see the issue was even stationary tondu kwe andu mathia nathari yothe andikite na ikara ona gweciria mwana part of the admission requirements ni mukebe wake makara. Ya na ikara. Dark ages. No, there were dark ages. There were no multiplication tables. Ona cia na ikuĩte cirio. Tugatwaraga mbembe na mboco. Mau nĩmo mathabu. Actually ukianjĩria gũbundithio gutara 1 to 10. Yes. Ukabanga mbembe 10 na mboco 10. Yes. Now that was integral calculus. No, tugathoma na serious. And you know, the problem was the exposure. They had to bring familiarity. They had on it. Ora yo, caro. Isi ne bebe cigana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aya de dia isi ya tigara cigana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa wo isi de dia ne cigana. 1, 2, 3, 4. Kwa une kuga tweheria ki hari ki 4 16 6 minus 6 well naro skoko ri na mwite mania na kawairimu na nyayo nyayo ri ero skoko ni yende tondu it has a pattern ere ge jiro chi ne ahana na tiri kawairimu ne kahana na ki and then to look for a bigger one. Nande kwari noe. Yes. Noe was even better tondu noe ni nene. Noe na yori ni yakoragwo introduction stage tondu nayo it was for beginners. Advanced learners. O downgrade to serious. Wabagia na nene ukanyiha. Wale unakifoso kia noe getungu no gioni kire dranyithira hau hano the system would write you off. No system ni amenyaga atiriri. This is not your calling. Here we have a mountain. We have someone who is a quarter to aka ni kamulima mwana uri gigithomo hengo cia 10 iraga hega veruka no ithano ugatara igoka 16 no ene cio they're called what beans not butter. There is a name. And they are not very common. They are not very common. And apparently understand they never used to be a delicacy for the rich. Or so I hear. They were considered an ingredient of poverty. Back then. Yes. And now kwa ni gimuthe gituika ina nutrition value ya iguru. Yes. Lewa mau natha riri. Wathie riu skuru nene ri. Yes. Ni wa introduce o kindu gitao fejo pencil. Yes. Ne tondu ba wagiri. Ticia na nyingi rugongo ciokagirwo fejo ngima. Acia. Yes.
Fejo nĩ ũgũrĩrwo yambe ĩgayanio into pieces. And a very small piece to start with, so it was a guarantee you will lose that one. No rite. Kana tunyua ni mahi. Ndio ni mahi. Fejo no nginya ngiaunirwo. Yes. Waheo piecemeal. Ndwehokagĩrwo full resource. Na nginya mabuku. Yes. Ibuku atinagĩrio ta rĩrĩa kirini. Thate tiwe kaunwo merĩ. Yes. Ukamba ukandĩka nuthu, waihũria nuthu ũkagĩra nuthu ĩyo ĩngĩ. Yes. It is economies of scale. Yes. Kayo rĩu kapenjo. Some of them when mamenya gũtema ndemwa at a very early age. But most of us tukiwa tukinya 40 bado nĩ twandĩka somewhere near mwandĩko nigetha nĩ ũndũ wa ego boost rĩ ndweragwo nĩ ũrandĩka ũru wĩragwo ũrandĩka ta ndagĩtarĩ kana ngũkũ ta ngũkũ ciandĩkĩte. Yes. Ta ngũkũ itaremire. Rĩu wakinya class 4 5 rĩ nĩ wa introduce agĩrwo kĩndũ gĩtagwo the fountain pen. Fountain pen. Karamu ka rangi. Yes. Kau karĩ kuma 4 upwards. Na karamu ka rangi wa introduce rwo rĩ nguo ciaku cia baika na blue. Nĩ gũcitĩrĩria rangi. Yes. And there was only one brand of ink that stood out. It's a quill. It is still there. A quill. To date. Yes. Nĩ kwa tũngiwe rũgongo itwa tukanagio pigment. Ta mahũa makimagwo. Yes. Ndio akimagwo mahũa na ngirithi ya ngari. Twari na chupa cia plastic nini twari rĩu economy yake ya mdogo. Yes. Rĩu kũringana na mũtarie wagũragĩrwo kĩ of course rũgongo cinge magũraga ink ya Pelican. Wewe ya chupa ya ngirathi iyo ti andũ aingĩ makinyagia bana ona tiga gũkinya no one used to stock it in the highlands. Iyo na matuka ma hĩndĩ ĩyo. Hapana. Iyo na andũ arĩa aciari maumaga rokaigua mwe arathiĩte taũni nene. Yes. Acio na andũ aya makamaga marori ma China rĩ mamenyire wĩra ũcio na ũkamaga rangi wa tũramu twene. Guceria nyoka nene. Atatagĩrio guo nayo kagucia. Kandĩka noti. Na drops igĩrĩ nĩ ciathiaga. Nĩ ciathiaga. Kũringana na karamu karĩa wĩna. Yes. Of course kwari tu ikiro kwari tu hero na ki. But there was one common one. It was either red or blue or green. Yes. Karĩa karĩ na mbete. One naro nĩ maruta mbete ĩyo ĩgakwa makara-inĩ gaka kanini. Nĩwonaga in future nĩ ũgekĩra mbete. Nĩwona wĩrute gĩcũhĩ tene na vows. Na kwĩna marĩ ya tube ya karamu kau nĩ tube ĩno yakoreta rĩ ataitithie kĩgucia rangi. Kĩgucia. Rĩu ambaga kũhingũra cethi yothe nĩgetha wĩkĩre karamu kĩ rangi. Icio rĩu nĩ ngari iria itanyuagĩra itangi. Yes. Ya kabũyũ. Ciana cia ona rangi moko nguo kila mahali bagi. Yes. Na karamu gaku ũngĩekire mistake. Yes. Ũkagũithia buro-inĩ ũguo kwanja kagũthe thĩ na mũthia wa kwandĩka. Iza kaibote. Kau nĩ kahurũku. Atoke. Kathira. Yes. Na gwĩ tũramu na kũringana na tathi rĩa ibuku rĩaku. Heira tathi rĩa ibuku wathiaga kwandĩka ũgũcoraga raini rĩ ĩgatuĩka kĩndũ gĩtungu. Iyo na mabuku nĩ marĩ quality njega na njũru. Kwanja njũru nĩ yarĩ nyingĩ wandĩkaga page ĩmwe ĩkaga mania 4. Quality njũru nayo yarĩ cheap. It was cheap. So nikio yarĩ very widely spread. It was affordable by the standards. Inole ukathuku kwa batari. Kau gatiakĩragia rangi. Ma low quality rĩ. Ma na icio ciko bypass.
Ona ũtandĩkĩte waigĩrĩra karamu ũguo ũkĩoya ũcorete sako anyuĩte rangi na agathiĩ page 4 na thĩinĩ ĩthaa 10:49